Kilomita ta 30 kuma Nairobi na itũra rĩa Gĩtengera. Kĩara-inĩ gĩkĩ nĩkuo Simon wa Njohi arutaga mũgate wake wa o mũthenya. Cuba ici icokaga igatuĩka indo cia kwĩrorerwo iria endagĩria andũ matiganĩte. Akorwo nĩ order ya brown, kũrĩ andũ mendaga ngirathi cia brown, tũka tuoe cia brown tũcitware tũthiĩ tũcine. Kana akorwo nĩ clear glass tũkoya ici cia ndirica, he macuba ma ndirica haha, macio nĩmo tũthiaga tũgacina. No ti cuba ciothe etĩkagĩria tondũ mbere ya ithondeketwo na njĩra ya mwanya, he wĩra irutagĩrwo na ti wĩra mũhũthũ. Kũrĩ andũ marehaga kũ dump cuba cia ndawa cia kuma thibitarĩ-inĩ. Rĩu marehe gũkũ na icio tũtingĩtũmĩra na ikoragwo irĩ dangerous tondũ ingĩ nĩ ciĩna thumu na kĩ, rĩu icio nyingĩ tũtioyaga. Kuma kĩara-inĩ gĩkĩ nginyagia harĩa arutagĩra wĩra wake, kwĩna mĩgemio ĩtiganĩte ĩrĩa ĩngĩkũhe rĩciria rĩa maciaro ma wĩra wa moko make. Ciambaga igathambio wega mbere ya cirutĩirwo wĩra. Ciro ĩno ya plastic nĩ tũkweheria, coke tweherie maratathi maya, o maratathi no mekagĩra gĩko ngirathi-inĩ. Ciathera icokaga ikoragangwo tũcunjĩ no matitemagwo tondũ nĩ mamenyerire. Nĩ tũkoragwo na gloves tũtũmagĩra nĩ ũndũ wa gwĩthema gũtinio na mĩtino ya gũtemangwo ciara. No kaingĩ mũndũ amenyera biũ no hinya gũtemwo tondũ kĩoyagwo mũthenya o mũthenya rĩu. O akĩrutaga wĩra ũyũ, riko rĩrĩ rĩakĩtio nĩguo rĩhiũhe wega na gũtigĩrĩra rĩrĩ na ũrugarĩ ũrĩa wagĩrĩire. Cuba nĩ yendaga temperature nene mũno nĩguo ĩtuĩke liquid. Koguo temperature ĩrĩa yendekanaga nĩ 1100, that is 1100 degrees. Nĩguo cuba ĩhote kũmĩa, mwaki ũcio ũhote kũ melt cuba ĩtuĩke liquid. Ũndũ ũkũhota kũruta wĩra. Cuba iria akũragangĩte agacikia riko nĩguo cihĩe. Thutha wa ithaa rĩmwe, cuba ciake nĩ igũkorwo ihĩte ũndũ angĩhũthĩra. Akorwo ndĩna order nene, hĩndĩ ĩyo nĩ ngwĩkĩra cuba ta 200 ũguo, kũringana na cia mũthenya ũmwe. No nginyagia riko rĩrĩ rĩikare rĩhingĩtwo gũtigĩrĩra gũtirĩ ũrugarĩ worĩra na nĩguo cuba ici ihĩe wega. Rĩu riko rĩu rĩendaga rĩkorwo rĩrĩ ihinge hingo ciothe nĩguo temperature ĩkorwo maintain temperature hingo ciothe kũu thĩinĩ. Mbakũri ya gwĩkĩra matunda nĩyo twathura tũthondekerwo. Indo iria kũhũthĩra wĩra-inĩ ũyũ nĩ ngathĩti, cuba na tũrũbaũ. Akĩhũthĩra cuma ĩno kũruta iria agũcinĩte, agatũtwara ikinya gwa ikinya. Nĩ ũtũmaga mũndũ ecirie tondũ nĩ ũkaga na idea yaku na ndũrĩ nayo ira, ũgoka rũcinĩ wanjĩrĩria wĩra ũguo ũga create kĩndũ ũtarĩ nginya wathondeka rĩngĩ. Na ũkona kĩndũ kĩu gĩakenia andũ mũno, rĩu mũndũ nĩ aiguaga agĩa na roho wa gũthiĩ na mbere. O agĩthondekaga, no nginyagia athiũrũrũkie cuma ĩno na gĩtũmi kĩnene. Na no nginya njikare ngĩmĩthiũrũrũkagia wega tondũ thaa ici nĩ hiũhĩte already na ndingĩrũgamia no kũgwa ĩngĩgwa. Thutha wa kuongerera marangi marĩa mũgũri arenda ekĩrĩrwo, agacokia cuma ĩrĩa riko. Na haha nĩho ndeto ĩkirĩire, nĩ amu o ũrĩa arathiũrũrũkia noguo nayo ĩrarama. Arabu ngũhingũrĩra haha eh, ora haha. Thutha ũcio akamĩinia o arũgamĩte, na maya nĩmo maumĩrĩra. Alafu nikishavugua haiwezi rudi tena. Hapo ki irudi tena. Nĩ tũmĩigaga handũ hangĩ harĩ mwaki nĩguo ĩhore tondũ thaa ici nĩ hiũ biũ, ndingĩmĩtiga haha nja ĩkũhora na ihenya ĩkue, no gũkua ĩgĩkua. Harĩ mũthenya nĩ ahotaga gũthondeka indo ta njagi cia maĩ makĩria ma 100. No ũyũ nĩ wĩra arauga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmũtigithania naguo. Ta mĩeri 6 nĩ ũkũgĩa na idea ya gũthondeka ngirathi, no nĩguo ũtuĩke atĩ nĩ ũgũtuĩka expert hanini, nĩ tuge mũndũ agĩkũhe order ya ta dozen 2 nĩ ũgũthondeka cia uniform, nĩ ũgũtake tuge ta mwaka ũmwe kana mwaka na nuthu ũguo. Ndĩ cukuru nĩ ndendete mũno lesson ya art. No rĩrĩa twakinyaga ihinda rĩa art ndaiguaga nyendete lesson ĩyo mũno, na koguo rĩrĩa ndacokire ngĩũka gũkũ, ngĩkora nĩ maũndũ ma art tondũ gũkũ nĩ art theri, nĩ ndaiguire ndaiganĩra mũno tondũ ndonire ndaikara environment ĩrĩa nyendete biũ. Mĩgemio ĩrĩa ĩrĩ nyũmba-inĩ ĩno ya monanĩrio nĩ kĩonereria kĩega atĩ cuba ĩno yagererio mwaki-inĩ ĩratuĩka ta thahabu. Order ĩrĩa ndanathondeka mũno yarĩ candaria 12 na candaria ĩmwe yarĩ ya ngiri 60. Koguo order ĩyo nĩ yarĩ nene mũno tondũ yarĩ ya kĩndũ 1.2 million. Mĩhĩnga ĩrĩa macemanagia nayo wĩra-inĩ nĩ mĩingĩ, no harĩ wa njohi gũtirĩ kĩega kiumaga hega. Ta rĩu rĩrĩa kũrĩ na riũa mũno nĩ gũkoragwo na ũrugarĩ mũingĩ mũno, no Haha hakĩrĩ hega tondũ tũrutagĩra wĩra kũndũ nja, kũndũ rĩera rĩrathiũrũrũka, rĩu tũti affectagwo mũno. Maya no mamwe ma maumĩrĩra ma cuba iria ũteaga gwaku ũkiugaga atĩ nĩ gĩko. Ũthaka wacio ũgatũma nyũmba yaku ĩkenge oma, oho ũkagĩa na handũ ũngĩkĩra tũmatunda twaku. Ndũtigagwo ũtheri, no ũtigagwo na kĩndũ ũngĩnyuĩra o kanyamũ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gĩcigo-inĩ gĩa Gĩtengera kaũntĩ-inĩ ya Kajiado, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.